agocwo. Kai turugame ithuothe nigetha twanjie githomo kia muthenya wa umuthi. Tutongoretio ni kwaya na rwimbo ruu rwi hau. Lo diare jagaria bere ne hoga muteru aga aoti ragie koha o kairo de somoga gai vi sonyo baine ake Goro ya kwanike nagamuna ne ugana wadu agai mwala wakiumia ni mwema ngengere igitana jokera na ndoa kwa othe tukaoe na tuwathagai ukaitudie tumugane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani na ũrĩa wa gũtũtwara wega nĩ ũrĩa wa gũtuonania na Ngai ũkaicũthie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro o mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkaicũthie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Thengiũ Mwathani ona rĩu nĩ ũndũ wa gũtũngania nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Jehova na nĩgetha tũgomane nawe wa Isiraeli. Twarĩ haha mũthenya wa kiumia Ngai na tũkiuga watũrehe Jehova nĩ tũgagũcokeria ngatho. Thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte na ithuĩ kiumia kĩgima ũgatũgitĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩtwĩkĩte ũru. Na rĩu Ngai ithe witũ watũrehe nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũgoca na gũkwambararia. Rĩu twahoya service ĩno Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ tũgĩkũinĩra Ngai na tũkĩigua kiugo gĩaku ona kiugo gĩaku gĩgĩthoma Ngai ithe witũ ũkotwarĩrie. Na rĩu rĩrĩa tũrĩona nĩ watwĩka ũguo Baba mwega tũthiĩ na mbere na gũkũkumia nĩ ũndũ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ Awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya no atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na irũmagĩrĩra na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ maingĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kĩngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ
ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio reke itũthaithe Mwathani ithuothe haha tũkiugaga mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreri, nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, ningĩ wĩtha mũno, kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Twĩhĩtie maathani maku matheru, twĩtĩkĩre maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wereire andũ na ũhoro wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makĩrĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe tũme tũhere nama na tũhero wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ona ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũine the night choir. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40
gĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matioĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ nĩgetha tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Jeremia na Jeremia 31 na tũkwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ. Namba cia kuona na ihenya nĩ 9:21. Jeremia 31 twambĩrĩria hau kamũhari ka 27. Na atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: matukũ nĩ magoka marĩa ngahingĩrĩria nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda reke twambĩrĩrie rĩngĩ. Na atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: matukũ nĩ magoka marĩa ngahingĩrĩria nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda mbeũ ya andũ ona mbeũ ya nyamũ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa ndaikaraga ndĩmoheirie nĩgetha ndĩmakahũre ona ndĩmahehenje ona ndĩmang'aũranie ona ndĩmanine ona ndĩmanyarige-rĩ, ũguo nĩguo ngaikara ndĩmagitĩire nĩgetha ndĩmake wega na ndĩmahande wega, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Matukũ macio-rĩ matigacoka kuga orĩ ũũ: maithe ma ciana nĩ marĩte thabibũ ĩrĩa ĩrĩ rwagatha, namo magego ma ciana makaigua thithi. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ agakua nĩ ũndũ wa ũũru wake we mwene, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkarĩa thabibũ ĩrĩa ĩrĩ rwagatha nĩwe ũkaigua thithi magego we mwene. Jehova ekuga ũũ: atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitĩrĩire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, na nĩ ũndũ matigana kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. No rĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira. Nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, ũmĩrania ngoro na Jehova, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ magakorwo
mamenyete kuma o uria munyinyi muno wao wata o uria munene makiria. Uguo niguo Jehova ekuga, ni undu ningamohera waganu wao onamo mehia mao ndigacoka kuririkana ori. Jehova we uria utumaga riua rehagire utheri muthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehage utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makumbi mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Jehova ucio ekuga atiri, mawatho macio mangiriganira ndige gucoka kurumbuya uhoro wa mori. Hindi iyo onario ruciaro rwa Isiraeli rukahuka, rwage gucoka gutuika ruriri hari nie tene na tene. Ninge Jehova ekuga ingo ciothe niwe twahoya guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu, amen. No tuguthoma ihoya ria Jumatano ya muhu. Ngai mwene hinya wothe, we uturaga hingo ciothe na nduthuraga kindu ona kimwe kiria umbite, na ninge we ukiragira mehia ma andu aria othe maherete. Ubana wikire thiini witu ngoro njeru o iria iherete, nigetha ati ithui tukuririra mehia maitu o ta uria kwagiriire twikage, na tukiumburaga uria tuthinikite mehia maitu meherio kuna ni undu wa gukirirwo niwe, ni undu wa Ngai na tha ciake, ni undu wa Kristo mwathani witu. Twahoya tuhoe na nigetha Ngai atuhe thayo wake. Ngai we kihumo gia thayo, na wendaga andu maiguane, nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo tagathira. Ona ninge wira waku nduhanaine na wira wa ukombo ona nini. Tugitire ithuĩ ndungata ciaku twinyihitie o hindi ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nigetha tũkĩhoka kũgitĩrwo niwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuhoe na nigetha Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe uturaga tene na tene, nawe utugiteire ugatukinyia kiambiriria kia muthenya uyu. Utugitire umuthi na hinya waku munene, na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati ona uriku muthi uyu. No utume maundu maria mothe turika mekwo ta uria we uriatha, na nindi twikage maria magiriire mbere yaku hindi ciothe. Hoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Hallelujah. Mwathani agocwo. Riu ni atuhete na wega na thayo wake, na ni tuguthie hau hangi ndu aria matutongoragia kugoca mwathani umirai uguo, na ithuĩ turugame uguo na hinya wa mwathani, tondu ni atwikite wega. Tutithereretio ni mai na angi ni mathererete, tutiaraheirwo tondu maitu maikurukaga rwaka maria mangi magathie na hahakaru ino. Mwathani agocwo. Amen. Ke itu tongorio nigetha twambararie mwathani. Rekei tuhure haici tuinire Ngai ni tondu wa maundu macio twikite mega. Rekei turugame ithuothe tuinire Ngai tondu ni atwikite maundu manene. Gocai mwathani wa theru utumite iria iriku mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru, mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa kuri wĩra-inĩ wa mwathani, kuri thĩna kana
nacio ĩrĩanĩrire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa rĩrĩa mwanake agakene nĩguo ciari ũcamaga ndũkareke ndagekene irathimo ciakwa wĩnacio ĩrĩanĩrire wĩnakĩo
muthi mbere yaku muthi wa thina wa iguru ujikite maundu maingi na mega ona manene itagiotagutarika muri muri akiwa iria thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia arĩtwa rĩake rĩwetagwo Miriamu nĩwe woire ndaramaki-inĩ wa Ngai rwĩmbo rũrũngũ-inĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtahĩte mwarĩ wa rũinĩ Ngai amaheire mana maigaga makĩrwo marĩe na matikaiga mũthithũ Ngai akĩmahonia tondũ nĩ mwĩhokeku ĩrĩ mbara rũngũ-inĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũra naguo mũrango mũhingũre nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga ĩrĩ mbara rũngũ-inĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria nyokarĩ agĩcango ũrĩa wacũthagĩrĩria gĩcango kĩu arĩ mũrwaru na kuona ahonaga bara rũngũ-inĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria igũrũ rĩrĩtuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene niĩ ndaiguire nderwo nyandĩke niĩ maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magũkinyanĩra Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene koima
O tada dimete Jesu da hoya Kora di bonewe Igiuma O tada dimete Meriada toraga O magerio inimameya Jesu akijita Negwagaga ya moyo Yuganuka dhima Taturagwe hogen Ikiuma Otada dhimite Jesu da hoya Jesu kora dhimoniwe Ikiuma kumenya na gukugitira bikio cio ciothe kuri ingi maratwarirwo ni mai kuri angi marakuire no we wiguo mucokerie ngatho no mwire ni agiriire na gutiri ungi uhana tawe. Tunakushukuru, tunakuinua kwa wema wako na fadhili zako, maana saishi milele. Nakushukuru. Thank you Jesus. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera kĩgongona gĩaku Mũrungu wa Isiraeli, tũnyihĩte mũno makĩria ithe witũ wa matu-inĩ,
twĩtĩkĩtie na mana ti itherũ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũrekera mehia maitũ na nĩgetha Jehova Ngai mahoya marĩa tũngĩhoya mbere yaku Mwathani metĩkĩrĩke. Wĩ mwega Mwathani, wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, twĩtĩkĩtie na mana ti itherũ tũtingiuma gũkũ tũtarathimĩtwe nĩwe. Wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku na tha ciaku Mwathani nĩ cia tene na tene. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũtũraririe ũtukũ mũgima, watũmenyerera Jehova, rũcinĩ waroka gũtwĩra tũkĩre tuoye kĩbarĩ twĩtware. Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩkĩo twĩ haha na kĩhoto kĩu Mũrungu wa Isiraeli. Wĩ mwega Jehova Ngai, kuona twĩciragia meciria mega ona meciria ma thayũ. Nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ kuona nĩ ũtũtigarĩtie kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ mbura nĩ yurĩte nene ĩgakua mĩoyo mĩingĩ Mũrungu wa Isiraeli. Gũtirĩ ona ũndũ ũmwe tũngĩrũgamia mwega tũgwĩkĩte Jehova, no thocokete gũtuĩguĩra mũndũ rita rĩake kĩgongona kĩ muoyo. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũhete rũtha rwa gũtũũra mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka ĩno, tũgũkwambararia mũno, tũgakwĩnyihĩria, tũgagũtĩa, tũkauga we wĩ Ngai. Tũgũtũũra gwaku Mũrungu wa Isiraeli, twĩonagĩre wega kuona ũtugi tondũ wĩ mwega Jehova, wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũtũreire na magũrũ maitũ Mũrungu mwega, na nĩgetha twĩgue ũrĩa ũkwenda twĩgue Mũrungu mwega. Engĩ mokire Jehova mena mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ Mwathani, meringĩrĩria Mũrungu wa Isiraeli na nĩgetha moke kĩgongona gĩaku ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kũhonanagio Mwathani, nĩ kuohoranagĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ kũheanagwo thayũ. Wĩ mwega Jehova, wĩ mwĩhokeku, maiguĩre tho marathime no matugi na ũtugi wa kũmahonia Mwathani. Arĩa me mathibitarĩ-inĩ na arĩa me mũciĩ-inĩ kĩgongona kĩega nĩ ũmoĩ, maiguĩre tha Jehova, maya mũgate wa ũhonio ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha magĩe na rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca, ona marĩruta ũira mauge nĩ makuonete Jehova, ona momĩrĩria ngoro nyingĩ nĩ ũrogũkorwo mekĩte wega gatũrũme ka ũthingu. Ithe witũ wa matu-inĩ twĩtĩkĩtie na mana ti itherũ, tũgwĩtaga twĩ thĩ na igũrũ matu-inĩ nĩ ũtũiguaga Jehova. Thengio Ngai tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya. Twagũtĩa mũno, twakwĩnyihĩria Jehova, na tondũ nĩ tũĩ Mwathani mehia no mangĩgiria ũtũigue, nĩ tũherete Mwathani na nĩgetha Ngai ithe witũ tũcerere. Cera mĩciĩ-inĩ itũ, cera matũũra-inĩ Mwathani, cera bũrũri-inĩ, na nĩgetha ũcoke gwĩka andũ aku wega. Na weka ũguo Jehova Ngai, ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Ihinda rĩrĩ rĩega na rĩa goro Mwathani, engĩ mena mathĩna ma gũkuĩrwo, mena ihoru inene nĩ mararigwo mekũrora nakũ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, macerere na ũnene waku, nĩ tondũ kiugo kĩmwe gĩaku Jehova nĩ gũkũmatirĩrĩra. Na weka ũguo Mũrungu mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtũrĩgocagwo tene na tene. Ihinda rĩrĩ Mwathani, kwĩna mathĩna maingĩ mũno matiganĩte ma ciana citũ. Jehova Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wombire mũthuri na mũtumia ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ wacokire ũkĩmahe gĩkeno kĩa mwana gatũrũme ka ũthingu. Ĩtĩkĩra gũtonyerera kĩgongona kĩega, na nĩgetha Ngai ithe witũ meciria ma ciana citũ, wĩtĩkĩra kũmanyita mĩgwate kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha ĩrĩa mangĩthugunda gũthiĩ kũndũ kũũru Jehova, magarũre na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Ngai ithe witũ wa muoyo, tondũ nĩwe ugĩte kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ ona kũu matu-inĩ nĩ wohete. Tuohore thi wothe gatũrũme ka ũthingu, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, na twaũruma na kĩrumi kĩa matu-inĩ, twauga ciana citũ nĩ citũ na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli. Na nĩgetha tondũ nĩwe ugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihoya rĩu rĩrohinga. Na weka ũguo Jehova Ngai, ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũretĩkia na mana ti itherũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩ mũbango mwega na wa thayũ kĩgongona kĩa muoyo. Tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ciaku iria itungataga kĩgongona gĩkĩ ciothe Mwathani, itongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Mwathani, na arĩa othe manyitanagĩra nake Mũrungu mwega. Meke wega Mwathani, merũhĩrie hinya, mongerere hinya Mwathani,
mombũkage mathiage ta nderi na matikananoge kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wewe Jesu mũrĩithi mwega, twamaneana othe moko-inĩ maku, arĩa manyitaga itemi kĩgongona-inĩ gĩaku meke wega Mwathani, tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Tũkwenda gwĩtiganĩria moko-inĩ maku mau maiyũrĩte thamaka iyũro tugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩrĩra ngĩcerera harĩa ngĩnjahoya ndũkahĩtũke. Tũkũhoya na ihoya rĩa Kristo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩ wega, na nĩho twamba gũkinyia, na rĩu mahinda-inĩ maya nĩ ngũria angĩkorwo wĩ hau wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na wĩna gĩtugĩ kĩrĩa ũrũgamĩte nakĩo, na nĩ ndĩramenya nĩ kĩreka maũndũ manene, ũrũgame na nĩgetha ũke haha, na nĩgetha ũtuĩke wa kũhoerwo nĩ ndungata cia Ngai. Makiumĩra ũguo kwaya, no mũtũhe rwĩmbo. Angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na gĩtugĩ kĩrĩa ũrũgamĩte nakĩo, umĩra na ũndũ wa wĩtĩkio, na Ngai nĩ egũkũgarũrĩranĩria mũtũrĩre. Kwa ni omuramati na ningo igole ciana hũthĩro ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie kwathiwa. Twagucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ aya nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũmenya atĩ indo iria Mwathani menacio nĩwe ũmahete, na aya matikarigwo nĩ kuuga ũrĩa manakũgocithia na indo ciao, nĩ tondũ kũrĩ arĩa mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai Mwathani ũkamakuũkĩra ũhoro ũcio, na nĩkĩo Mwathani mekũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 mũthamaki mwega. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima, na twahoya Mwathani ũmakũmĩre cianangi cia ũtonga wao, kĩrĩa Mwathani kĩatigara mĩhuko-inĩ yao Mwathani ũrokĩonjorithia nĩgetha gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Arĩa Mwathani moka na gĩtugĩ Ngai, twahoya ũrathime pillars icio, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgama na wĩra waku Ngai. Onao Mwathani ũromarathima no meke wega. Andũ aya Mwathani matikanae kwaga rĩrĩa mekũheana nyũmba-inĩ yaku, matikanae gũthĩna mũthamaki mwega. Naguo ũndũ ũrĩa Mwathani makwĩhokeire, ĩtĩkĩra Mwathani kũmahingĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nacio ici Mwathani twaciamũra nĩ ũndũ wa wĩra waku na ũrĩa ũngĩkũrongorerio, na twahoya Mwathani ũkĩmarathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, na ũrathime wĩra wa moko mao, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Hinda heirwo Ora nake
wega no tuthiite wega na riu kwaya mutuhe rwimbo ruria mukoretwo muhaririirie kwaya. Kwaya ruhe tumenyithie Jesu mathina maria twi namo na ni egucemania namo. Haleluya. Na riu njurie church warden oke atumenyithie maundu agitugeithagia tondu niwe murori wa kanitha atumenyithie. Haleluya. Na tukubatara guikara kanitha-ini. Andu akwa na arata akwa thiini wa Mwathani kiri ndimugeithie na ngeithi njega cia Mwathani witu Jesu Kristo. Muriega ringi nihonokete muthenya wa umuthi
na no ndĩrathiĩ na mbere ngĩingatagwo ũhoro ũcio, na ti hinya wakwa kĩũmbe, nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mũno makĩria. Tũmũgeithie na njokere njuge tũmwamũkĩrĩte handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana ti itherũ ũrĩa Ngai witũ angĩtũteithia. Twakinya hau no twende kũmenya kana twĩna ageni kuma nja ya palace, nĩgetha marũgame na igũrũ tũmahe ngeithi na matũgeithie. Mũgeni kuma nja ya palace angĩkorwo nĩ kũrĩ kindly ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkuone. Twendete ageni, people angĩkorwo gũtikĩrĩ ageni, tuona twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, kũgatha Ngai tondũ no mũgĩũkĩte wega, na nĩ hinya wa Ngai ũkũrehete o mũndũ rita rĩake akũringaringithia na wagĩũka nĩgetha gũcokie ngatho, ti itherũ gũkĩhoya maũndũ marĩa me mbere yaku. Njuge atĩ ũmũthĩ ndamũrora ũguo mũronania mwĩna heho na kwĩna ũrugarĩ, nĩkĩ gĩtũmi? Mũndũ nĩ acokerie. Kei tũcanjamũke nĩ ũndũ wao, tũkene nĩ ũndũ wao, na ti ũndũ wa mũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ wa Mwathani. Tũngĩenda tũcanjamũke nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno o mũndũ rita rĩake, tũkoima tũrĩ arathime, twathiĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũgatuĩka kũrathimwo nĩ ũndũ wa gũkena nĩ ũndũ wake. Tina maũndũ maingĩ mũno no tũraririkania andũ othe, ti mũndũ ũmwe, ithuothe nĩ tũraririkania ũhoro wa Kabros no irathiĩ na mbere kũharĩrio, na we wĩna pati ũkũruta, wĩna gĩcunjĩ ũkũruta, either ũrutĩre harĩa pira-inĩ kana wone soon leaders aitũ na mena ũhoro ũcio wega, mwamathĩkĩra na mwaria mwĩ gĩkundi kĩanyu, mũgĩe na karĩko o tũrĩa tugaga andũ erĩ matingĩhota gũthiĩ thabarĩ matarĩ na karĩko. Mwarĩkanĩra na atongoria aitũ acio a Sons na nĩ ana Gĩtuamba, Kagondo, Rwaka na Kĩanjogu, na to meho mũrĩkanĩre nao nĩgetha ũheane kĩrĩa wĩnakĩo, na njokere o rĩngĩ nĩ gwĩtũma, nĩ kwĩigua ngoro-inĩ yaku, nĩ ũgwĩtũma na wetũma ũkahe na gĩcunjĩ gĩaku, ũtekũrora mbere kana thutha, no nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩrakwarĩria, na ũhoro ũcio nĩ ũrĩkorwo wĩ thutha witũ twaheana indo citũ. Mwĩke ũguo na ngoro nje na tũgũtuĩka kũrathimwo twĩ ithuothe, na Ngai witũ aheo ũgooci tondũ nĩ tũthiĩte wega na hau kabere, ona rĩu tũtithĩtie nĩ ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Ona wĩ mũũru bũrũri nĩ wa Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai, twĩ hamwe, na tũtikuga nĩ mũũru tondũ Ngai witũ nĩ atũĩ makĩria ũrĩa twĩũĩ, na no aratũrora. Twarora gĩthirikari-inĩ kwĩ maũndũ maritũ na nĩ tũmoĩ na nĩ tũmaiguĩte, no kĩrĩa kĩna bata ta Kristiano nĩ kũhoera andũ acio magĩe na ũũgĩ na mamenye gũtũmĩra ciugo ciao na wisdom. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Tũigue meithio maũndũ ma mũciĩ nĩ secretary. Karibu kwa mũhũrĩrei makobi. Thank you, Church Warden. Kanitha mũrĩega rũcinĩ? Mũrĩega o rĩngĩ? Na ndĩ mwega, ndĩna thayũ wa Kristo ona ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ maitũ mahana ũũ. Wa mbere kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri area dean, aciari arĩa othe macukũrĩirwo ciana nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kũbatithio hĩndĩ ya Easter nĩ marorio magoka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kuoya form nĩguo kũharĩria ciana nĩ ũndũ wa kĩbatithio kĩrĩa kĩ mbere itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, mweri 5 mweri wena mweri ũyũ wĩ mbere witũ gũgakorwo kũrĩ Easter Sunday, tũgakĩũrio mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ tũkaririkana tũkoya kandi nĩ ũndũ wa kũheana iheo citũ cia Easter. Hĩndĩ ya Easter nĩ ĩkuhĩrĩirie ĩrĩ o hakuhĩ. Maũndũ macio mangĩ, ngwatanĩro cia matũũra
Kagondo magathoma kwa Veronica Wanjiru wa Mariga kana kwa Wakahura o muthenya uria muthomaga. Rwaka aikaria Rwaka mutigakorwo na ngwataniro muthenya ucio urarikana kwi mathiko. Gituamba magathoma kwa Sera Baire wa Kairanga, na kwa Sera Baire wa Kairanga ni hau hakuhi na Ebeneza kana ni hau Ebeneza. Kianjogu nao mugathoma kwa Nancy. Nancy ni mwarimu uria wa cukuru uyu wetagwo Gracious School, na Gracious School iri thutha wa dispensary kana haha thibitari-ini. Mwarimu uria ukaga na ciana iria ciina iheo ngurani, ngwiciria ni mumenya aikari a Kianjogu. Undu ucio ungi ni kuri aikari a Kagondo ona Kristiano othe uhoro wa muthenya wa Sunday ino ibere itu ya mweri 29 niguo muthenya uria zone ya Kagondo ihetwo nio magakorwo na maundu mothe matongorie githomo, na oho aikari a Kagondo turehe indo citu ni undu wa wira uria wi mbere itu ucio twerwo ni vice chairman uhoro wa Kabro, na ni tuyu uguo. Koguo please a Kristiano the muri anyite ogeni handu-ini ha Kagondo njuge uguo, mutongoria wa Kagondo tutire nake umuthi, twetikire muthenya ucio wa Sunday tugoka tumanyite kana tumaikiririe makirehe indo ciao ni undu wa gutungata wira ucio wa Ngai. Ni muthenya wa Sunday ino ibere itu. Undu ucio ungi kuma gwi kama ni turamenyithio ati muthenya wa mweri 29 no kiumia giki ki mbere itu, mweri 29 March, kama ni magakorwo na fellowship ya Chidikonari na igakorwo kuria kanitha wa Christ the King Rwaka. Ni kanitha uria wi na hau Kimat. Undu ucio ungi kama makamenyithania ati no marathie na mbere na kwandikithia mundu utaingirite gikundi gia kama na no wende kuma join uthie na mbere na kwiyandikithia, na athuria kama makorio matigwo hanini thutha wa twarikia githomo. Kayo nao ni magakorwo na Archdiaconal fellowship ona igakorwo muthenya ucio wa mweri 29 muthenya wa kiumia giki ki mbere itu, kuma thaa 8 igakorwo kanitha-ini wa St Peter's Gacarage. Ona yo ya kama no mathaa ma thaa 8 na ithuothe turi anyite ogeni fellowship ine icio ciothe. Kwaya itu maratumenyithia o muthenya ucio wa mweri 29 mathaa ma thaa 8 ni magakorwo na mucemanio wao wa mwaka na magakorwo guku church hall. Koguo members a kwaya manyite uhoro ucio. Maundu macio mangi wa mbere nturamenyithio na kana tukorio tunyitanire na family ya Brian Gikanga wa Mburu. Brian Gikanga wa Mburu kuriha bill ya thibitari kuria ona riu Brian ati akomete thibitari ni wa Zazi, atwarirwo thutha wa mutino wa farafara guku Ndenderu. Brian ni arahoya uteithio waku na wakwa tunyitanire nake na family iyo kumuteithiriria. Ni hahe ni tu namba ya thimu gwiciria kwa horo makiria mundu no anyone. Namba ya thimu ni 0715 757965 guteithiriria Brian. Tuli anyite ogeni ni family ya Patrick Garoya wa Kimani. Patrick Garoya Kimani ni nene wa migate, gwiciria andu aingi ni moe nene wa migate niguo tumuwi, nake ni akoretwo na thina wa mwiri nene wa migate na ni arabatara mbeca ni kuria tondu ni akoretwo akirigitwo, ni arabatara mbeca cigukinya 600,000 na ni arakihoya uteithio waku na wakwa. Koretwo agithie chemotherapy na kurigitwo maundu mangi thibitari-ini wa Kenyatta, na harambe ya guteithiriria nene wa migate igakorwo mweri 12 wa kana mwaka-ini uyu kanitha-ini wa PCEA gatuikira ground. Ni kiharo-ini gia kanitha wa PCEA kuria gatuikira mathaa ma thaa 8. Ucio ni nene wa migate harambe mweri 12 mweri wena.
Aikari a Kagondo aria mari members a Kagondo Ndenderu Welfare Group kuri na mucemanio wa mwaka naguo ugakorwo muthenya wa kiumia o giki kimbere itu kia mweri 29. Mucemanio ni haria kiharo-ini gia kanitha wa Calvary, kanitha uria tugaga wa Pastor Bogwa, mathaa ma thaa 8. Na members aria mangienda kwiyandikithia kana kuingira gikundi kiu gia Kagondo Ndenderu muri anyite ugeni, tukamenyithio horo ucio ni chairman witu John Kafau. Family ya Margaret Waithira wa Kimashia na organizing committee ni maratwitira gukungwira gikeno kia mwana wao Evangelist Ruben Dungu. Ni tumuwe Ruben ni mwanake munini athomaga guku, koguo ni mwana witu. Riu ari na igongona agituo deacon, ni akinyetie gikiro gia gutuo deacon utungata-ini wa Mwathani. No horo ucio ugakorwo kuo muthenya wa mweri 2 ni Thursday mweri 2 April. Igongona riu rigakorwo kuria ACK St James Cathedral kwambiriria thaa 3, rikorwo gitongorio ni bishop witu Bishop Charles. Riu undu gwitwo Ruben Dungu aragitwira tunyitanire nake na family na arata agikungwira riu gutuo kana gukirio ngathio ya gwitwo deacon. Cai thutha-ini ni magakorwo na cai kwao mucie Kimashia, Wallace Kimashia residence guku kwa Wallace Kimashia nikuo magakorwo na cai. Nake Captain Grace onake ni atweteire cai kana gukungwira hamwe nake na family na arata ake. Onake ni agatuo deacon o muthenya ucio wa mweri 2 mweri wa 4 kuria kanitha-ini wa St James ACK St James Cathedral Kiambu. Igongona riu rigatongorio ni bishop. Nake Captain Grace atuo deacon ni akenda tunyuanire cai, na igongona ria kunyuanira cai ria Captain Grace rigakorwo kuria Mother's Mercy Home haria Kianjogu. O undu umwe na mwana witu James Muhia onake ni atumenyithirie uguo, koguo o uria Ngai agatuteithia a Kristiano ni wega tugathira andu acio gukenanira hamwe nao ni gutorania kunene. Kimenyithia kiu kingi kiumite kuri KALRO, Kenya Agricultural Livestock Research Organization, ni kuri arimi a mahiu, arimi a itura riri. Tukamenyithio ni gugakorwo na githomo guthomithanio uhoro wa urimi wa ng'ombe na mahiu mothe mweri 27 na 28 mweri-ini uyu wa 3, na gikambiriria thaa 3 cia rucini magikie thaa 10 oro muthenya mweri 27 na 28. Ni maundu maingi magakibundithanio muthenya ucio na gutirarihio kuingira. Kimenyithia giki nitugucuria haria notice board-ini ni undu wa mahinda, we murimi no uthie ugithomaga. Maundu macio mangi ni menyithia cia gikuo mukiriririe a Kristiano. Maundu ni maingi. Tukimenyithio kia mbere ni horo wa gikuo kia Margaret Wambui wa Kamau. Margaret Wambui wa Kamau ni akuite, mutumia wa Francis Kamau wa Banya. Mahoya undu umwe na macakaya marekirwo kwao mucie Njoro na kwa muthuriwe Rwaka itura ria Miberethi. Mathiko ni muthenya wa Jumaa ya mweri 27 uyu wa 3, na service ya mathiko igakorwo kanitha-ini wa St Peter's Gacarage kwambiriria thaa 5 cia rucini, na thutha ahurukio kwa muthuriwe Rwaka itura riu ritagwo Miberethi. Handu-ini ha family tumenyithitio ni Murima Muhu. Ari na kimenyithia kingi gia gikuo, horo wa gikuo kia Joseph Njoroge Ndungu, mwana wa atigaire Peter Ndungu Kahedi na Elizabeth Muthoni wa Ndungu. Kwao ni Njoro Magomano hakuhi na kanitha wa St Paul ACK Njoro, na mahoya na macakaya marathie na mbere kwao mucie o kuu Njoro. Muthenya wa mathiko turi menyithio thutha-ini.
tumenyithĩtie ũhoro ũcio nĩ Anne Mwĩhaki wa Mwangi. Rĩu na kĩmenyithia kĩngĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa John Kabage wa Mũnga. John Kabage Mũnga akuire mũthenya wa Aramithi ya mweri 12, akuĩrĩire bũrũri wa Australia. Ararĩ mwana wa Moses Mũnga wa Mũnugu na mũtigaire Consolata Waithĩra wa Mũnga. Family na arata maracemania kwao mũciĩ Karura, Kagongo, itũra rĩa Wangunyu sub location nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Michael Kĩnuthia wa Ng'ethe. Nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Veronica Wanjirũ wa Mariga. Veronica Wanjirũ wa Mariga kana wa Kahũra nĩ wa itũra rĩa Kagondo. Nake Veronica Wanjirũ kana wa Kahũra arahurũkirio nĩ Mũthani mũthenya wa Jumaa mweri 20 ũyũ wa ĩtatũ. Mũtumia wa mũtigaire Mariga wa Gathĩrũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Kagondo gwa Gathĩrũ wa Mũthuma oro mũthenya kwambĩrĩria thinacera cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya ndũmwe na kũharĩria mathiko. Onao nĩ maragĩtũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ thaa 8 nĩ gũgũkorwo gĩthomo kĩa macakaya. Arĩa tũngĩoneka nĩ wega tũnyitanĩre na andũ acio. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Kamau wa Mariga. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Bethwell Kahũgũ wa Kariũki. Kĩonekire mũthenya wa Kiumia. Mũthenya wa Kiumia Sunday ya mweri 15 thutha wa ndwari ya naihenya. Nĩ mũrũ wa Kenneth Kariũki na Jane Wairimũ kana wa Mwĩhoti. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 24 ũyũ wa gatatũ na gathikwo kwao mũciĩ. Mahoya na macakaya makoretwo magĩthiĩ na mbere kwao mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa Krisco gũkũ Ndenderũ. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mwĩhoti. Rĩu ndũmĩrĩri itũ ya macakaya ikinyire families icio itigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amahe thayũ ona amomĩrĩrie. Rĩu our people nĩ arathiĩ harĩ mũndũ ũkũmũtũmĩte na nganda mationanĩte. Angĩkorwo nĩ ũgũtũmĩte people's warden no woe na guoko na igũrũ nĩguo people amenye. Tũgĩcoka kwarĩrio nĩ mũtungatĩri witũ Nicholas. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndarũgama nĩgetha ndĩmũmenyithie kĩmenyithia kĩa sequence kana kũmũthomera. Kĩandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, nĩ ndathomire na Gĩthũngũ Sunday. No reke ngerie gũgĩtaũra na Gĩkũyũ. Kĩmenyithia kĩa Evangelist Captain Ruben Ndung'u Waithĩra nĩ mũikari wa ACK St Andrews and John's Ndenderũ Parish na ndungata thĩinĩ wa kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South, ACK Emmanuel Thigio Parish, ũrĩa wĩrutĩire kwĩheana thĩinĩ wa ofici theru ya Deacon. Igongona rĩrĩa rĩgũtabanio thĩinĩ wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South mweri 2 mweri wena mwaka ũyũ wa 2026. Igongona rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Right Reverend Colonel Charles Mushene Muturi, mũbishopu wa gatandatũ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South. Gũgĩkorwo kwĩ mũndũ kana ũndũ kana kĩgiria kĩngĩgiria Evangelist Captain Ruben Ndung'u Waithĩra aikirio thĩinĩ wa ofici theru ya Deacon thĩinĩ wa diocese ĩyo ya gwetwo ya Mount Kenya South,
nĩagĩrĩirwo oige na njĩra ya kwandĩkĩra mũbishopu witũ irũa matukũ 21 matanathira kuma mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra kĩmenyithia gĩkĩ mũthenya wa kiumia. Ũyũ nĩguo mũthenya wa kerĩ kana rita rĩa kerĩ rĩa gũtangatha kĩmenyithia kĩa Evangelist Captain Ruben Ndung'u Waithĩra arĩ mweri 22 wetatũ mwaka ũyũ wa 2026. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa Sequis, kĩmenyithia kĩa Evangelist James Muhia Wairimu mũikari wa ACK St Andrews and John's Dederu Parish, ndungata thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya South, kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral Parish, ũrĩa wĩheanĩte ũtungata-inĩ mũtheru wa Udicon ũrĩa ũgũtabanio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican Church of Kenya, Diocese ya Mount Kenya South, agĩtuo dikoni mweri 2 mweri wena mwaka wa 2026 nĩ mũbishopu Right Reverend Canon Charles Mushene Muturi, bishopu wa gatandatũ wa Mount Kenya South Diocese. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ kana ũndũ kana kĩgiria gĩa gũtũma Evangelist James Muhia Wairimu aingĩrio ũtungata-inĩ wa deacon thĩinĩ wa Diocese ĩno ya Mount Kenya South, nĩagĩrĩirwo oige na njĩra ĩyo ya kwandĩka marũa kwĩ mũbishopu matukũ 20 matanathira kuma mũthenya wa mbere wa kĩmenyithia gĩkĩ rĩrĩa kĩanĩrĩirwo mweri 15 wetatũ. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia gĩa kerĩ kana rita rĩa kerĩ rĩa gũtangatha ũhoro wa Evangelist James Muhia Wairimu mweri 22 wetatũ mwaka wa 2026. Thank you. Nĩ wega na nĩ tũririkanĩtwo nĩ Ngai mana tũtungata na no tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhoyaga getha mũthenya ũcio wa mũnene ũkinye wa Mood Thursday rĩrĩa magakĩamũrwo. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩ ngũria tũrũgame ithuothe tũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũkĩthagathaga ngoro citũ, nĩ mwaka witũ wa kũhotana tũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ na mbere na gwĩtũma tondũ mũndũ ũkũhotana no mũhaka etũme. Kwaya tũhei rwĩmbo na ithuĩ tũrũgame ũguo kahora tũine. Praise the Lord. Digeriganirwo gũcoka haha
wanirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai neunirikanite nikio niendacoka kuga ni wega. Praise the Lord. Tukite kwira Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai Ngai wega muno wega muno Kongoi Jehovah Kongoi Jehovah Kongoi misi Jehovah nyo Kongoi misi Jehovah nyo Ene wega Ngai Ene gutu honokia Ene gutu radhima Ngai wega muno wega muno ndukihurire Ngai ruhi rwega na kimathai tukauga atiriri ashe Yesu lai ashe Yesu lai ashe naling Yesu lai ashe Yesu lai kana ashe Engai ashe naling Yesu lai ashe Yesu ashe naling Yesu lai ashe Yesu lai oh ashe Yesu lai ashe naling Yesu lai ashe naling Yesu lai muikare de muinere ashe naling holai duriani suba inda jegoni ginjengulu nino naisho lesere ndogiri bogyengo asigo lala shelaini mimudie dokihurire Ngai ruhi rwega Hola banyorana Yesu hola riboni Neli mulo monlengisho Yesu hola nyora Meri yangarna naijana Naijano laida jeunoni Hemaisisa Engarnenye Engarna age Yesu Hey Get here how Any Praise be to God Togucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku kiria ndirathie kwaria uhuthire nigetha nduike kirathimo kuri andu aya ni undu wa Yesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ahari twa no gutiuma ageni koguo andu othe ni manjui no ni tondu wa kumuririkania njitagwo Nicholas Kurende na Yesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Twina ithomo riria riratutongoria ritinathomwo kuthomirwo Jeremia. Jeremia neria thiini wa lectionary no ithomo riria tuhetwo rirauma thiini wa Deuteronomy ne gucokerithiria maathani 8 muhari wa mbere nginya wa 18 na tondu ndina thomo na niho ndirenda kuhunjia riu ni nguigua ari wega haria ndira hunjia hathomo tondu niho tuhetwo kana tiguo na niho ndirahoire Ngai na ndirehaririria ni undu wa ithomo riu na koguo ni ngurithoma ni undu wa hinya wa mwathani. Mathani maya mothe maria ngumwatha umuthiri mamenyagirirei mumekage
nigetha muture muoyo na muingihe na nigetha muthie mukegwatire bururi ucio utuike wanyu o ucio Jehova erire maithe manyu mwihitwa ati ni akamuhe. Na uririkanage njira iria yothe Jehova Ngai waku agutongoririe miaka iyo 40 o kuu werũ-inĩ nigetha atume winyihie niguo akugerie amenye maundu maria mari ngoro-inĩ yaku kana hihi ni uri mamenyagirira maathani make kana aca. Nake agituma winyihie na akireka uhute agigucoka agikuhe mana uriage namo mari kindu utamenyerete kiria kio ona kana mathoguo magakimenya nigetha akumenyithie ati tirio ciki ituragia mundu muoyo no ni riri kiugo o giothe kiria kiumaga kanua ka Jehova nikio gituragia mundu muoyo. Ihinda riu riothe ria miaka 40 nduri watwekia nguo kana kuguru gwaku gukaimba. Tura umenyete na ngoro yaku ati o ta uria mundu ahuraga murio uguo noguo Jehova Ngai waku akuhuraga. Nawe menyagirira maathani ma Jehova Ngai waku urumagirire njira ciake na umwitigagire nigukorwo Jehova Ngai waku niegugutwara bururi mwega muno, bururi wi twanda twa mai na wi ithima ona mirima mariku ona marima mariku maria matherukaga mai cianda-ini ona irima-ini. Na ni bururi wi ngano nyingi na shairi na wi mithabibu na mikuyu na mikamamanga ningi ni bururi wi mitamayo ya maguta ona uki. Ningi we bururi ucio ri ukariaga irio itekwaga ukahuna na nduri kindu ona ki ukaga kuo. Namo mahiga ma bururi ucio ni maigera theri na irima-ini ciakuo ri nikuo ukenjaga icango. Nawe ni ukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega akuhete. Wimenyagirire muno ndukariganirwo ni Jehova Ngai waku ukiaga kumenyerera maathani make na matuiro make ma cira ona irira cia watho wake wa kurumirirwo maria ngugwatha umuthi. Gutikana tuike ati hindi iria ungiria irio uhune na ukorwo wakite nyumba njega na ugacitura ri ningi uhiu waku wa ng'ombe na wa mburi ukorwo wongererekete muno ri nacio fedha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete muno ona ihinda ciothe iria we nacio ikorwo ciongererekete muno ri hindi iyo ngoro yaku itugirie nawe uriganirwo ni Jehova Ngai waku owe uria wakurutire bururi wa Misiri nyumba ya ukombo ona agigutongoria werũ-inĩ munene na wa kumakania na wari nyamu cia thi ikuhenia ta mwaki ona ing'auro nayo ni thi nyumu muno kundu gutari mai na niwe wakurutire mai ihiga-ini ria nyaigi. Na kuo kuu werũ-inĩ ri agiguturia na mana maria mathoguo matamenyete uhoro wamo nigetha atume winyihie na ningi nigetha akugerie amenye uhoro waku uria utarie niguo agagwika maundu mega matuko-ini maku maria makurigiriria. Nawe ucoke wire na ngoro yaku atiri
hinya wakwa unohoti wakwa guoko gwakwa nicio inyoneire utonga uyu no riri ririkanaga Jehova Ngai waku nigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio nigetha utume kirikaniro kiria arikanire na mathoguo na mihitwa kirume wega ota u gutarie umuthi. Praise be to God. Mwathani Jesu arogocwo. Ithomo riri ni guturirikania riraturirikania na riraria uhoro wa kuririkana na riraria uhoro wa kuririkana Jehova Ngai witu. Na kwoguo nanie riria ndirarithiaga through ndiroka na title kana kiongo kia kiugo kiria ngumurehera ririkana kihumo. Tero cio ngi ririkana kihumo. Praise be to God. Na riria tuhetwo theme ya mweri uyu ati ni kihoto giakwa ni wira wakwa ni gikeno giakwa gucokaniriria indo ni tondu wa utungata wa Ngai. My joy toward resource mobilization for ministry. Gucokaniriria iheo, gucokaniriria indo ni tondu wa utungata wa Ngai. Iyo niyo theme ya mweri uyu. Ufanisi, kugacira, gucokaniriria, ukaigua ati ni kihoto giaku, ukaigua ati ni gikeno giaku, ukaigua ati ni wira witu wa gucokaniriria indo. Na kwoguo gutire hindi tugicokaniriria indo ni tondu wa utungata tutekuheana. Na kwoguo ri umuthi ndiraria uhoro wa kuheana. Tero cio ngi uhoro wa kuheana. Na ngiaria uhoro wa kuheana ni ndumiriri etendetwo muno. Giving, ndumiriri ya kuheana ndiendetwo. Na nikio ringi ona mutungatiri arugama haha hajia kwaria uhoro wa kuheana mweciragie meciria make maihurite uhoro wa mbeca na hatiri undugi no tutingihota guthie na mbere tutekuheana indo citu. Praise be to God. Na ngauga atiriri tondu ni resource mobilization for ministry utungata ti kuga ati inyu mutiwe kuheana na ndirahunjia haha ati tondu mutiwe kuheana angikorwo ni mwakite kanitha toyo ri mutikiwe kuheana atia. Hello, iri mukunjariria mutikiwe kuheana atia. Angikorwo ni murakire rugirire ndiguku ri thutha wa thiku nyinyi ri mutikiwe kuheana atia. Praise be to God. Tugaikara na tukaruga mwaka tutari na kuota mutikiwe kuheana atia. Taibai mwihurire ruhi tondu ni muhi kuheana. No Musa niko maririkania ara maririkania ti ati matioe tondu hana marero tiriri ne bururi uria murathie gutonya uria ndereire maithe manyu na kugutariria ciana cia Israeli uciririkanie na kugu ona ithu ni twagiririo ni kuririkanio o hindi njiraga kainge ma kana tiguo hii. Na riria ukamenyera kiugo kia Ngai we ni wora njira na nikio turugamaga haha ona wi muhonoku tugakwiririkania ati mehia no moru. Nikio turugamaga haha tugakuririkania ati matuine no turathie. Nikio turugamaga haha tugakwira Ngai ari okuo ti tondu ati nduye Ngai ekuo ni uye Ngai ekuo ona njira rio uwi no ni turugamaga haha nigetha tugakuririkania ndukae kuriganirwo tondu mundu ni wa kuriganirwo. Praise be to God. Nikio ciana cia Israeli cierirwo muririkane mawatho maya ndiramuhe makarumirirwo riria mugathie muingire bururi uria ndereire maithe manyu menyai mukariganirwo ni Ngai wanyu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, angani haha ndiraigua amen. Mwathani Jesu arogocwo.
Kegeithio ngoro ni ucungire no komire kanitha-ini. Thank you, ni ndona aria macungire no mwathani ario gite-ini. Riu ni ndona ni twi hamwe. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Riu we Musa ni araririkania ciana cia Israeli, akamera wona mwakinya kuria kiugo giki kigayukanitio maita meri kuma muhari wa mbere nginya wa 10 iramaririkania mahinda maruo, mahinda ma thina na mahinda ma mitangiko. Na kuo muhari wa 10 na kurekereria nira maririkania mahinda mega, mahinda maria megoikara makenete na mahinda maria megoikara magacirite. Na kwoguo ena pati igere, ena pati ya hindiria maumaga bururi wa Misiri, Ngai akamaririkania kana Musa akamaririkania uhoro wa Ngai uria atwaranire nao na uria mahonokirie na uria magereire weru-ini. Kwena tunyamu turiani, kwena nyoka na kwena tung'auro, na kwari na ng'aragu na kwari na nyota, no akamaririkania ati Ngai ni atumire nginya mana moke nigetha mugie na irio. Hindi iyo muonaga ta gutari njira, hindi iyo muonaga ta gwikomo, hindi iyo muonaga ta muhetetie, Ngai agiuka. Ndoi kwe handu makinyete makanegenera Musa makauga ona kaba ungi atutire kuria kwari na marenge turiage na wira, kana tiguo? Musa kamera taririkanai uria Ngai arugamire na ini miaka 40 ati gutire kuro kwanyu kwageire na iroruha na iratu cianyu ciatarukire ona nguo cianyu ciatarukire miaka 40. Ngai agikorwo hamwe na inyue akimuriria mana weru-ini mukiria taririkanai. Hero ibo ndio kana mudhuru inde praise team no first service ne grupo ineto ate wahaire Israeli mwihoko meweru-ini riria waumauririe migateta ki wahaire Israeli mwihoko meweru-ini riria waumauririe migateta mbura okineheru ngoro makwire nyama wenewe Ngai uria ninagira ng'aragu. Praise be to God. Wenewe Ngai uria wamaninire ng'aragu, wenewe wamaruireire, wenewe Ngai uria wamahonokirie. Mwathani Jesu arogocwo. Niki gikukigiria twende Ngai na indo iria twina cio? Niki gikugiria tutungatire Ngai na indo iria twina cio? Gatari tha Ngai akuiguireire ona wongeririkana haria akurutite gatari haraihuma, kana tiguo ii Church Warden? Ngai aturutite kuraihu muno. Athuri aria me haha tiga generation itu inyue gutiri utakagereire. Taririkana riria watumagwo ni mami wanyu ugire rugio ukakora ni hindi mararuga muthenya wa thiguku ukakora no karuyo kamwe ge itura rigima na ni ugugeterera nigetha wiki atia no muthe wina rugio. Taririkana hindi wakoragwo na gakuo ka wash and wear ati ni urathie uthoni na nduri na nguo njega urathie kuhoya kiburana gia kinyau kwi neighbor nigetha onawe wiki atia ona na kuria wathie ona matingimenya kana ni kuhoya wikiri atia uhoire. Taririkana kanyumba kau wahataga tiri uguo giitaitaga tumai oi Mwathani arogocwo ugiitaitaga ki tumai ni undu wa rukungu no muthi uraikara nyumba ina tairo. Taririkana haria Ngai akurutite, haria wathiaga kugira mai na kuria kianda ngurumo-ini mukararaga hau gwitu twatharanaga na nyamu. Kwanza hindi ya kiangazi twathiaga marima-ini haraihu muno ugatwara mami wanyu na tocio nigetha athie eterere kathima geke atia atahagirire mai mutungi. Hindi yo muthire thaa 9 cia utuku nigetha mutahirire mai mutungi mugatahirira tairi tondu nyamu nacio ni ciguka ciujuge mai maria riu twanyuaga mai na nyamu cia githaka. Ningi gwakia andu aitu ni murakimona ni mokire nao na mburi na ng'ombe cia ujuga mai mariku. Riu
no mothe urathi hau nje ukahingurira muberethi uguo hau tapu-ini taririkana kuria Ngai akurutite. Praise be to God. Taririkana hindi twariana iratu cia chomerea no mothe uracenjania kiratu na kiria kingi. Taririkana hega kuoya kiraga kamwe tu na kari oka muthenya wa Sunday kana guthii uthoni no mothe uihuritie ndiro. Taririkana ngongo wana turikia ugithie maguru nigetha haice matatu ya guthii na kure no mothe urauma gwaku na nyumba na ngari ugeka atia ugathie haria urenda na igagucokia hau we no uriganirwo ni Ngai ucio haria akurutite. Aisiraeli makirwo na riria mugathie muikire bururi wa uria nderire maithe manyu ni mukaria muikare wega na manyumba na gutire kindu actually arauga na gutire kindu mukaga na kauga ate ona irema cia kure ciena ke mahiga maigera ikagona kwena nyama na oke hena kwena miti ya mitarakwa kwena ijo njega na matunda macio magweta hau. Riria Ngai akurathima ndukae kuriganirwo ni haria akurutite. Praise be to God. Mwathani arogocwo na nikige gikukiria tukihe Ngai na njugire haha tutiraruta kana tutiraruta indo citu ati tondu twina project ya Kabro onogoro ni gwetirwo ni church warden. We don't give because we have project outside. Tutiraruta ati tondu twina Kabros haria nja. Tutiraruta ati tondu twina thire wa kuota. Tutiraruta ati tondu niturenda gucenjia ite ici. Aca turaruta tondu ni turamenya no turahe na ni turamenya ati turacokeria uria utuhete. Riria wamenya ati kihumo kiotonga waku na irathimo ciaku ndukagia na kiuria ona ukiruta, ndukagia na ngunyungunyu ona ukiruta. Praise be to God. Tondu turahe uria utuheaga. Nikinde nakio itaheirwo ndirinde nakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kiria wina. Na reke ndimwire riria turaruta indo citu tutithinaga ino cio ngi tutingithina ni undu wa kuruta indo citu tondu ni turamenya uria turarutira no haria ndimwirire remember the source, ririkana kihumo. Tero cio ngi no muririkanie kaingi, ririkana kihumo. Riria ukariganirwo ni kihumo kia irathimo ciaku kwisha wewe, iro cio ngi kwisha wewe. Ukisahau the source of your blessing, if you forget the source of your blessing, kwisha wewe. Hakuna bure kabisa, bure kabisa. Mungu atusaidie tusiwe bure, tutikana riganirwo. Tero cio ngi Mwathani ateithie tutikana riganirwo. Tondu turacokio kiria Ngai ekite atia kamushara kau enako, it's all about God. Ni Ngai. Kanyumba kau wenako kega ni Ngai. Ngari winayo njega ni Ngai. Praise be to God. Nikio merirwo tiri na mwakinya kuria mutikae kwigutha ithuri mugi ati ni hinya witu. Praise be to God. Agimarathi magona gakari uguo. Where the danger of forgetting God. Ugwati wa kuriganirwo ni Ngai. Ni rire wanjia kurathimwo no wage gakari kanini ugianjia gwitia tondu mwitio Musa akirwo tamakanie muhari wa 11 tondu tini ticiugo ciakwa cia kwiyugithia irauga atiriri muhari wa 11 ni wawona wimenyagirire muno ndukanariganirwo. Kiugo kiu wimenyagirire muno ri githita gukanio. Be careful. Mwalimu riria mundu akwira be careful githita tiko kuona ra kuona magikanio makiro mwimenyererei tondu he ugwati riria Ngai akwambararia mundu eyonaga mwitio thiaga iguru ati tondu wa karathimo kau kanini ukariganirwo kuria angi marathimitwo makiria gugukira. Riu nie ngianjia gwitia ni ndu wa gakari karia kanini ndi nako ri gutiri andu marathi na ma V8
kana tiguo eni tiga mwiyungururi nikio merirwo ndukanaye kwigutha githuri uge ati ni hinya wakwa kana uge wakwa tondu kuri andu Ngai akimarathimite na magathoma na makagia na uge muingi kana tiguo no riri ndukaye kuga ati ni hinya waku kana uge waku acha ririkana tero cio ririkana kihumo. Praise be to God. It's all about God. Ni Ngai ugukinyiti ha gwiraga andu agithungu tiriri gacira kare uragereire hwai toko kwi mundu ungi uragereire uramuona news ine Ngai news breaking news ati andu ni mahurwo geta ni mahurwo tuhio fareri uragereire toko no ura mundu ungi aragereire ugicoka kurora TV niri kurari na mutino muru kana tiguo no we Ngai aria katia nigu ciana cia Israeli cierago ririkana kwari na tunyamu nyoka kwari ginya na tungauro no Ngai agituma mukire ririkana haria Ngai akurutite toko na farere oragereire kana wagereire wiki irathirire no yo angi andu maragereire na marahatwo ni kiguo kana tiguo kuria Ngai akurutite ndukae kuriganirwo nikio Musa arero tiriri tamaririkanie no makanie matikanae kuriganirwo. The danger of forgetting God ni kugiaga na mwiyungururio ni kugiaga na mwiteo ni uthiaga ukariganirwo ni Ngai ni uthiaga onokaremu ni kuheana giving. You stop giving. Mwathani arogituteithia atiriria twagacira andu amwe ni manyihanyihagia kwihoka Ngai tondu ni urona ni wiiganitie na koguo gutire kindu kingi urabatara na koguo handu ha kwihoka Ngai ukajia kwihoka indo iria winacio ukajia kurora indo iria winacio. Mwathani arotuteithia atiriria ona turagacana na ndirauga gutonga ni kuru acha ona nie no nyende gutonga na kuhana tacio no riri riria Ngai atugacirithia riria Ngai atwambararia riria Ngai aturathima tutikanae kunyihanyihia uhoro wa kwihoka Ngai witu niwe utumite ukoro uria utari. Praise be to God. Nikiwe nakio huta he ndire denakyo itaheiro nawe menya uhane tautaheiro wasithagia Ngai na kiria riria Ngai agutanahira onawe tanahana utana riria Ngai akurathima onawe rathimana riria Ngai akuhe nawe tamburukia guoko gwaku nigetha uheane. The Bible says na kuo guoko kuria kuheanaga niguo gwika atia kurathimagwo kana tiguo na reke kugacira gwaku reke gutonga gwaku reke irathimo icio ciaku citikanae gutuma unyihanyihirie wihokeku waku kuri Ngai. Don't let success reduce your faithfulness. Kugacira gutikana nyihanyihie wihokeku waku wa gutungata wihokeku waku wa kuruta wihokeku waku wa kuheana. Because sometimes no turathimwo no horo wa kuheana uria twaheanaga kunyihanyihe horo wa kuhanda mbeu uria twahandaga kunyihanyihe uhoro wa kuruta gicunjĩ gĩa 10 kunyihanyihe. Ngai arotuteithia o ta uria ndimwirire tutirutaga ni tondu ni turerwo turute turaruta ni tondu ni turamenya uria twitanitio nake na ni turamenya kihumo kia irathimo citu. Tero cio ngiririkana kihumo ona wariganirwo ni maundu maya mangi mothe ndiraria ndukanaye kuriganirwo ni kihumo kia irathimo ciao. Ndigiriganirwo Mwathani arogocera itukinyie hau ni undu wa mathaa. Praise be to God. Na riria tukuheana ri Ngai ni aturathimaga. Undu ungi urangenia ni tondu wa muhari uyu wa 18 ati nake Ngai ni woheaga andu uhoti
wa guthondeka indo kana utonga. Muhari ucio wa 18 ta withomere kana utuhe hau nigetha ya mauthome. Muhari wa 18 nauga atiriri, no riri ririkanaga Jehova Ngai waku nigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio nigetha utume kirikaniro kiria arikanire na mathoguo na mehitwa kirume wega o ta uguo gutari umuthi. Praise be to God. Ngai ucio niwe ukuheaga hinya wa guthondeka ki. He gives the ability, he gives power to get wealth. Ira turari mathiko iyo twari mathiko mwena wa Nyeri na father ni augaga aria twari nao le leader twakiri turari nake akauga tiriri thimu iyo yaku ri ni thiaga gathira mwaki kana tiguo ukona battery ni yathie low ni gute thimu uteaga oyaga ki charger ukame connect haria socket ni kana tiguo. Remember the source, get the power from the source. Igiana hinya ngwiraga andu agithungu hemu politician thiko ici ura trend akauga tiriri tunahitaji power. Ni muonete turenda ki power ili chama chetu ili party yetu ifanye nini iendelee. Na akauga hatuwezi endelea bila power, hatuwezi endelea bila hata sisi Christian tainei haha. Muhari wa 18 iratwira tiriri Ngai ni woheaga mundu uhoti power wa guthondeka utonga. Riu ndukae kwira ni uhetwo hinya na uhoti. Mwathani arogocwo ni uhetwo hinya na ki na uhoti wa guthondeka utonga. Ni njiguaga kiha muno ngwiraga andu aria manathi Nairobi wonaga mundu akuite mwana haha na araguthaguthira andu dirisha akihoyaga 10 20 mwana ona kaundu kau no ngiako kehohetie muno na guku kanitha-ini twana korwo ni angi roho ucio rohotwo ukone akuithitie mwana agoka nginya no arire akihoya ndari mutu na mundu wa murorama ena uhoti ena hinya ena icoka ona cia kumuhe wira kibarua athi arime umuhe igana riria angiona handu ha gakumi karia ekuhoyaga. No andu memenire makenyarara makona methegethege riu no mathire makihoyaga sympathy. Roho ucio rotoma thiini wa ritwa ria Jesu. You have power. Tero ucio ngi wina uhoti uremena riki. Musa kimera taririkana Ngai ni woheaga andu hinya na uhoti wa kuruta wira na guthondeka utonga. Na this is our foundation as Christians of giving. Oyo niguo muthingi witu ta Kristiano wa kuheana. Twamenya hinya witu urauma ha ni tukugia na uhoti tutigutindikwo riria turaheana tondu Ngai ni aratuhe hinya ni aratuhe mieke ni aratuhe waraganu ena uhoti ucio wina uhoti ucio ndukihurire Ngai uyu ruhi ati ni akuhete mweke wa guthondeka utonga. Mwathani arogocwo kiria wina kio ni Ngai uria utarie ni Ngai haria ukinyite ukauga ati ni Ebeneza Ngai uyu eti wa goroi. Praise be to God. Rekei tutikana kenyihanyihiro ni uhoro ucio wa kuheana no heane tutakaheana ringi tondu tungata wa Ngai ni muingi muno na kuheana gwitu ni gutumaga ona twinyihie. Tutiheanaga nigetha tuonekane, tutiheanaga nigetha tuganwo tondu kuri andu a mithemba eho. Kuri andu maheanaga nigetha meke atia maganwo, kuri andu angi maheanaga nigetha monekane. No rekei tuheane ta uria Kristo wa Ngai aheanaga. Na riria tukuheana tutamburaga hinya wa Ngai, tutamburaga ati ti hinya witu no ni hinya wa Ngai. Riria tukuheana tuonagia Ngai ati we ni wo tuhete. Na riria turaheana ni turorera mwitio. Riria tukuheana ona ni tukoragwo twi connected na Ngai witu makiria. We are connected with our God. Tukaigua ati twina hinya ucio na gikeno ona riria tukuheana. Na riria tukuheana ri maandiko ma Ngai maturirikania ati ni njira imwe ya guthathaia Ngai.
noguo haha twaririkania muhari wa 10 ta thoma muhari wa 10 arauga atiriri nawe ni ukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega akuhete. Nawe ni ukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega ekete atia ukagoca Ngai. It's one way of worship the Lord. Riri oraheana ni guthathaia Ngai. Nikio haria mutongoria akiuga atiriri augaga rimwe reke tuthathaie Ngai na indo iria ekete atia atuhete ni guthathaia. When you give, you're worshiping the Lord. Urathathaia Ngai. Nduraheana tu o kuheana, no ni njira imwe ya guthathaia Ngai. Ni njira imwe ya kwira Ngai ni wega. Ni njira imwe ya guteithia Ngai. Ni njira imwe ya kwira Ngai ati we niwe mwene indo ciothe. Praise be to God. Na ria tuguthathaia Ngai ona tukirehe indo citu tutigakorwo tukiyugithia rwimbo ruria tuinaga ati twarehe maja ithui tugakena muno ithui twarehe maja ithui tugakena muno. Koguo na riria turarehe indo citu turarehe tukenete ngoro ciitu rurite tutireyugithia ati ni tukakena muno tukirehe mihothi itu. Aca turarehe tukenete, turarehe twina gikeno, turarehe twiyendeire, turarehe iheo cia Ngai ni kumenya uria utuhete. Praise be to God. Ni mwonoga hau mutikuga amen. Mwathani arogocwo ona ndakihinga Bible ona ndirona ciuria nyingi andu menacio makiuria niki giki turaheana. We uroria niki giki turaheana ta muririkanie ririkana kihumo mwire ririkana kihumo kia irathimo ciaku. Remember the source ati ni Ngai. Mwathani arogocwo ririkana kihumo niki ni Ngai. Kia irathimo ciaku ni Ngai. Kwi maundu maingi tuheanaga, kwi mihothi maingi tuheanaga, kwi magongona maingi tuheanaga. Ingi muria ni mukugweta mothe. Wa mbere ni taithi. Ithe tutiambiriirie na taithi. Taithi ukithoma thiini wa Malakai 3:10 ni ukuona ni gicunji gia 10 kia indo iria Ngai akuhete. Praise be to God. Ndukanariganirwo irocio ngi ndukanariganirwo ni gicunji gia 10. Gicunji kiu kingi tuheanaga ni muhothi wa kwiyendera, free will giving, uria turehaga twirutĩire na twiyendeire. Na mutongoria auga atiriri ni ihinda ria mihothi ya kwiyendera. Na maandiko ma Ngai makauga atiriri thiini wa Korintho wa 2 murango wa 9 muhari wa 7 ati na mundu o mundu arehe kuringana na uria abangite na atanyite kuheana, according to what you have planned, what you have decided. Riria urarehe muhothi ni undu utanyite no undu uria ugutuite ati ni ukuheana, ucio ni muhothi wa gwika atia wa kwiyendera. Ndwire ucio ngi muhothi wa kwiyendera. Ni undu uriku ni magongona mariku mangi kana mihothi iriku ingi turutaga? First fruit gicunji kia mbere. Ndiri ndakiona gicunji kia mbere guku toko hihi ndari uhoro uyu ni ngukiona gicunji kia mbere. First fruit. First fruit cianyu mutwaraga ku Mwathani arogocwo. Giving the first portion of your income, your harvest, magetha maku ma mbere ri riria wagetha ri gicunji kia mbere ri utwaraga ku. Na haha no nyende twandikirwo haria Leviticus ni kina Gikuyu. Ndikae kwaria maundu makwa, maundu ma Lawi 23:10. Leviticus 23:10. Studio kwina na mundu Leviticus gicunji kia mbere kagombe kau ni gaciara ria mbere iria riu utwaraga ku ni wigwatagira kirathimo. Hello, ni waka tunyumba ni twarika urutaga gicunji gia 10 no gicunji kia mbere first fruit maciaro ma mbere umatwaraga ku ni wariganirwo tero cio ngiririkana. Praise be to God. Leviticus ni agire mutimwire na Gikuyu uria yitagwo ni aracaria
Atenewa maundu ma Lawi tathekei tuthome. Aleria ciana cia Israeli. Aleria andu a Dederu St Andrews Dederu umeretea. Umere atiri mwakinya bururi uria ndimuheaga na mugethe magetha maguo ri niguo ciana cia Israeli ciarigwo. Praise be to God. Ni mugatwara gitia kia mbere kia ngano iria mukagetha hari muthinjiri Ngai. Praise be to God. Tucau tou tuothe mumenye ndiragetia ndiragetia no taririkana kihumo tero cio kiririkana kihumo ng'ombe raciara karia kau amutugatiri kuri ndira ria samairia ya Dederu na ng'ombe neciciarite. Praise be to God. Kabiashara kau ni urambiriirie ndirarega gicunjĩ gĩa 10 ni urehaga no maciaro ma mbere ri watwarire ku. Mwathani arogetuteithia. Hena maandiko maingi muno na ndire na mahinda no kumuririkania no wathie ri ta thoma Proverbs. Proverbs ni thimo ithatu muhari wa kenda no ungitwikirira no mathomage ngithiaga na mbere. Thimo ithatu muhari wa kenda nginya 10 na Korintho wa mbere murango wa 15 na verse 20 irari ohoro wa gicunjĩ kia mbere kia 10 kia first fruit moro wa mbere teithagia Jehova na indo iria uri nacio ningi na migerio umithio wothe uria wonaga muhari wa 10 na hĩndĩ ĩyo rĩ makũmbĩ maku no maiyũraga bũthi nacio itumbe ciaku ciyũragĩrĩrie ndibei ya mũhihano. Praise be to God. When you give the first portion, the first fruit, onawe Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Mwathani Jesu arogocwo. Indo ingĩ tũrutaga kana iheo ingĩ tũrutaga nĩ seed, kũhanda mbeũ. Andu mamenyerete kuria kwa Pentecost ona ithuĩ twiraga andu mahande ki mbeu. Riria kuhanda mbeu ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kurima na kuhanda kana tiguo. Wahanda ri ithuĩ tũgĩthiaga ũgaikara no geterera to ũgakigetha ũgagetha kũringana na ũrĩa wekire atia ciciarĩte maita. Ũhandaga thanda ĩmwe ya mbembe no ũgathaga mũcakwe ũihũrĩte mbembe kana tiguo. O ũguo noguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩ maruta mamwe tũhandaga ĩta mbeu na nĩ tũgagetha na you'll never go wrong. Wona wahanda kwa Ngai ũkagetha maciaro mega na magũkenie. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu tondũ andũ nĩ manogire rekei njuge ĩno ya mũico sacrificial giving. Igongona rĩrĩa sacrificial giving rĩu Gĩkũyũ nĩ kĩarema ni igongona riria uraruta ria ruo. Igongona riria uraruta ukaigwa ruo riria rituraga. Abrahamu akirwo arute mũrwe. Ureciria kuruta mwana ni undu muhuthu. Ni igongona ringia muturire na igongona riria ritura rihutagia ngoro ya Ngai ni igongona riria rigukuhutia ona ukiruta. That gift keheo kĩrĩa ũraruta no kaigua nĩ wahutio kĩu nĩkĩo kĩhutagia ngoro ya Ngai. Keheo kĩrĩa Jesu erutĩire muoyo nĩ ũndũ witũ nĩkĩahutirie ngoro ya Ngai na gĩtũiguĩra tha tũgĩtuĩka a kũhonoka. Mwathani Jesu arogocwo. Keheo kĩrĩa kĩa mũtumia wa ndigwa okire na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ no Jesu akĩrora akĩona ũyũ nĩ aruta a very sacrificial gift na akĩmũrathima. Maruta maria turutaga na magatutura macio nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Mwathani agĩtũteithie na tũteithie biũ nigetha turirikane kihumo kia irathimo citũ. Mwathani arogocwo. Mwathani agĩtũrathime na agĩtwĩke wega. Na ũhoro wa mũthia nĩ ũhoro wa ngatho. Rĩrĩa ũraruta ngatho nĩ tũinire harĩa Thaburi ya 100 na twaina the night ya 95 nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciake ndĩ na ngatho. Rĩrĩa warathimwo nĩ Ngai ririkana kũmũcokeria ngatho.
riria mwana waku athoma ririkana kumucokeria ngatho riria wathie rugendo na wacoka ira Ngai ni wega riria wahonokio kuma mutino-ini ira Ngai ni wega ciana cia Israeli zikirwo mwaingira bururi ucio ni undu wa maundu maya mothe mwa experience weru-ini ira Ngai ni wega mutikanauge ni hinya wanyu kana uhoti wanyu mukaririkana gucokeria Ngai ngatho. Praise be to God. Tero cio ngiririkana kihumo mwathani arogituteithia nigetha haria turite njira haria twagite kuruta toria twagiru ni kuruta tucoke magomano-ini ma njira twaririkanio ni ndumiriri ya Ngai thiini wa gucokerithia Maathani 8 ati Ngai niwe kihumo. Twaririkanio ati utonga ni kiheo kuma kwi Ngai. Twaririkanio kugacira gwitu ni kiheo kuma kwi Ngai. Twaririkanio ati kuheana gwitu guturirikanagia haria tumite na haria Ngai atukinyitie tukauga ati ni Ebeneza. Hihi kwa gukorwo Ngai ni atwambararitie na tukariganirwo ni undu wa kugacira gwitu. Hihi kwa gukinya handu ati ni undu wa kugacira gwitu tukaga kuona Ngai ariwe kihumo kia kugacira gwitu. Hihi ni tukinyite handu ni undu wa miario hihi ya nario tugacoka na thutha na tukauga tutigutungata Ngai na indo citu toria twagiriirwo ni kumutungata. Kwa gukinya hihi handu maundu manekeka toria tutatanyite na tukaigua tutubite na tukaigua ati ni tukwaga kwihoka Ngai ni undu wa indo iria tuhete. Mwathani arogituteithia nigetha tutuike ehokeku nginya ndagika ya muthia. Tutuike ehokeku na indo iria tuhete, tutuike ehokeku na utonga, tutuike ehokeku na kumutungata ni tondu kwina igai na kwina muoyo wa tene na tene. Kei tutikanae kuriganirwo uguo niguo ciana cia Israeli cierirwo. Kei tuhoe. Mwathani twagucokeria ngatho ni tondu ni waturirikania uhoro wa kihumo kia irathimo citu. Niwe wina irathimo citu no tukuire irathimo citu. Tuteithie Mwathani tutikanae kuriganirwo ni haria uturutite. Tuteithie Mwathani tutikanae kugacira tugutiganirie Mwathani witu. Twahoya utunyite na guoko gwaku. Twahoya Ngai utukinyie haria ungienda gutukinyia. Twahoya Mwathani utuhe kio ona gia gugutungata na gugutungata na indo citu. Twaguthaitha Mwathani utuhe hinya ucio Ngai uga ati ni uhete andu hinya na uhoti ona wa guthondeka utonga. Twakwambararia twakugoca ni tondu gutiri Ngai ungi hana tawe ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Nagatorathima ona ndwathena ituri ciothe cia thina tumwathikagire. Wega ni undu wa kiugo kia Ngai imete kwi ndungata yake na ni ihinda ritu ria gwituma na nigetha turute iheo iria Ngai witu atuhete o toguo kiugo gia gitwatha. Rekei turugame ithuothe na tuhariririe mihothi itu tuke nayo no horo wa kwiyendera. Kwaya turugame ithuothe. Waja cia mutharabai-ini coke cigamono ngoro-ini citu ciatũruta kũmũcagia mokori ũrĩa wacũkwĩrĩire mũtĩ-inĩ. Tũmũmathai Mwathani mũkoni witũ. Tũmũmathai Mwathani mũkoni
kia kwamba mwathani mũtĩ-inĩ nguo ciake magĩciunĩra nyeki mũkũri Jesũ nĩ oigire awa moere matiũĩ ũrĩa megwĩka tũmũmathe mwathani mũkũri witũ tũmũmathe mwathani mwana akaĩire mwathani Jesũ akĩmũcokeria akiuga ĩtĩkia rĩu nĩũrĩkorwo na niĩ ũrĩa marũgama ndwararu marĩ tũmũmathe mwathani mũkũri witũ tũmũmathe mwathani mũkũri witũ kuma rĩu ũyũ nĩwe maitũguo nake maitũ ũcio nĩwe mũrũguo ciugo icio nĩcio Jesũ oigire ndũndũ wake agegũtiga ndwake tũmũmathe mwathani mũkũri tũmũmathe mwathani mũkũri witũ athake ndaciarĩkia gũkinya Jesũ akĩgũthũkana akiuga Eli lama sabakitani Ngai wakwa watiganĩria nĩkĩ tũmũmathe mwathani mũkũri witũ tũmũmathe mũkũri witũ. Jakubu 1:17 ĩratũririkania atĩ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we na kũrĩ we mwathani nĩ twagũcokeria tondũ nĩguo watũririkania atĩ tũragũcokeria o kĩrĩa mwathani ũtũtanaheire nakĩo. Mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmĩamũkĩra na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ na wakristiano aya mwathani tondũ wa wendo wa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Rathima wĩra wa moko mao, riumagarĩro rĩao Ngai ũgakoragwo hamwe nao. Rathima biacara ciao na mĩgũnda yao mwathani, ona arĩa matarĩ na mawĩra ũromahe nĩgetha magĩe na ihinda ona rĩa gũkũrutĩra. Ona arĩa maruta na paybill mwathani twahoya wĩtĩkĩre kwamũkĩra icio na kũmarathima nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Aya inyuĩ thĩna araika niwe mwega nĩagatho hithe mũriũ ona roho. Amen. niĩ ngũtongoragia gĩthomo njĩtagwo Irene Wambui wa Kĩmere, ndĩ mwega na ndĩ muonoku na nĩ ndacagũra kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai thiĩ ngĩtũmaga ngĩgeragĩra njĩra-inĩ ciake nĩgetha heage ũhotani. Karibu ũndũ wa mahoya mamu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Thank you nĩ gũkirĩrĩria. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega na mũkĩgĩe na kiumia kĩega. Praise be to God. Na mũkaririkana Sunday nĩ kiumia kĩa makĩndũ. We wĩna ikĩndũ ũtue nĩgetha ndũĩ no kũmũririkania. Nĩkĩ secretary kote kũririkanĩte ũguo? Nĩ ũtangathire? Oh, Sunday nĩ kiumia kĩa makĩndũ.
tugoka tukiuga hosana hosana kana tiguoi riu wewe na ikindu ugoka naryo muthenya wa kiumia ni kiumia kia makindu no ririkanio ciongi ati ni kiumia giake kia makindu kana tiguoi thengio Ngai wa moyo murathime na mwike wega rekei tuhoe twagucokeria ngatho mwathani ni tondu woguo koretwo hamwe na ithuĩ kuma service ya mbere ya themwe na ya keri na riu ningi no ya gatatu tukwenda kwambara rĩtwa rĩaku na gukugoca tukiugaga wewe Ngai na gutiri Ngai ũngĩ ũhana tawe ni wega mwathani ni tondu wa maundu maria twikite thiini wa gikaro giki gukugoca gukuinira gukwambararia ona kurehe mabataro maitu na kuri mwathani maamukire mathaithana maitu Ngai uromamukira matega maitu mwathani uromamukira riu ningi mwathani tugicoka kumagara itikira gutwarana hamwe na ithuĩ kuri andu me thiini wa gikaro giki Ngai etekira mwathani kumatungatira na njira mwanya mwanya Ngai kugikorwo kuri aria arwaru mwathani atamburukia guoko gwaku kuria kwina hinya uromahonia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kuri angi makwirigiriire na njira imwe na kana eri ingi uromonekanira muthamaki mwega nigetha mamenye ati titheru kwi Ngai uria mahoyaga na no kamaigua nigetha mahingirie no mekire maundu Ngai kuri angi mwathani megukorwo magithie ng'endo citiganite Ngai twahoya mwathani utwarane hamwe nao umamenyerere and especially ihinda rĩrĩ kwĩna mbura mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmenyerera andũ aitũ Ngai ũmathemie mĩtino ũmathemie mogwati thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo megũthiĩ ng'endo cia kũraihu megũthiĩ ng'endo cia gũkuhĩ mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmamenyerera na kũmagitĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani kũrĩ angĩ mwathani mahoyete ũroigua mahoya mao Ngai ũrocemania na mabataro mao mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ona twatũngana muthenya wa kiumia nĩ tũkaga na mawĩko maku na tũrahe mwathani ũrĩa ũtwĩkĩire twambararia rĩtwa rĩaku na twagũkumia tukiugaga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe maya mothe twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ wa Mũrungu Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka no ũrĩa ũtariĩ ikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nigetha mutune mmenyete Ngai ona mwendete na makiria mũrũ wake Jesu Kristo ningi kirathimo kia Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya nigetha gĩikaranie hamwe na inyuĩ inyuothe gĩtwarane hamwe na inyuĩ kirathimo kia Ngai kĩroikaranie na andũ anyu na mawĩra manyu na mahiũ manyu na biashara cianyu kirathimo kia Ngai kĩrotũmenyerera nginya tũgacemania muthenya wa kiumia na gĩtũmenyerere kuma rĩu nginya tene na tene mwathani aroikara na inyuĩ Dina wega mukendane na mugocithie rĩtwa rĩa Ngai amen kei tuhe rwĩmbo rwa kũrĩkia ya mwathani naniĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesu rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku gĩitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara get
nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wakwa nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana